Kitengela ne marakaya ate takataka ici cia korogoto ate ne mare ciria no mone mirimo ta kolera ta riu giko giki mweri omwe mohetoku gutire takataka iri ya rogoto na riu takataka cihoire mutaro-ine hamwe na mukira wa bara na ritha rimwe tu ni tugukoretwo twaririria uhoro wa giko haha Kitengela mwena uria wa K24 na ica ikuhe ni tuona rori iria efara tha ici ikirogota takataka ici na aikari tu makioria thirikari ya county ihote kuingirira gatagati kuona ati giko giki ni kireherio ihinda iria riagereire na kukumenyithia mwiroreri wa Kameme TV ni ati Kitengela ni municipality ni atuiro municipality mieri kienda mihetoku no kuringana na aikari a Kitengela kuma Kitengela yekero gutweka municipality matire mona tofauti haswa ya giko kiria gikoragwo gikinyaga guothe bara hamwe na mitaro na aikari aya ukirora aingĩ ao ni maretigira kwaria kamera-ine kumana na kiria marauga kanjo ni macokaga na thutha na kumera aria mararia maundu ma giko matikoruta biashara guko Kitengela kana makagagio ke biashara ni undu wa kwaraniria kana kwaririria giko na nende toto gukorwo tukirumirira nigetha tukumenyithie mwiroreri wa Kameme TV makaya ma aikari a Kitengela na hihi kana thirikari ya county ne kuingirira ndeto eno gatagati kuhakikisha ati giko giki kiria aikari marauga kana nigekwekeria kaka njoo unaonaje hali ya takataka hapa unaonaje hii takataka anza kwa jina lako mimi naitwa Mtonga Mtoa hii takataka ni nyingi angalia mbele hii takataka imekuwa nyingi sana inaharibu area zetu juu sisi tunashindanga tu hapa imekuwa mbaya sana haya pengine mumetafuta usaidizi na mumepata hatujaitafuta juu hakuna mtu wa kuuliza swali ukiuliza swali inakuwa aje kuhusu hii takataka nikiuliza swali juu mimi nashindanga hii mtaa inafaa kuwa safi so wito wako kwa wanahusika ni upi wito wangu ni gavana wetu atungarishie mtaa awangarishie mtaa kwa nini unataka juu saa si ni mtaa yetu hii ndio hapa ndio tunashindanga tunafanya kazi hapa inafaa kuwa wasafi asante sana ucio ni muikari wa Kitengela agitariria tu uria giko giki gikoretwo gikimathenia na magetigira ati ni mekuona mirimo ta kolera angikorwo hatua iria ciagereire kuoyo ni thirikari ya county ya Kajiado na kuma Kitengela county ya Kajiado Jokie Mwaro gwaku Gicimo Christine Musa kuma kule kaunti-ini ya Kajiado ni undu wa gutumenyithia ndeto yo tugithie na mbere county commissioner wa kaunti ya Murang'a unyitaniri na thirikari ya kaunti ino ya Murang'a ni mambikite mitaratara ya kurora ni irabu iriko cia njohi cikuheo marua na ni thutha wa watho uria wirega kurutwo ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na undu uyu uthurimitwo weru gitaro-ini kia Mount Kenya uthurimi uyu ukite mbere ya kaunti ya Murang'a yambiriirie kuheana irabu marua kuri irabu na iria cigukorwo cigitikirio gukorwo cikiendia njohi Wambui wa Mwangi ari kuria kaunti-ini ya Murang'a tuthie imwe kwa imwe tunyitanire nake atumenyithie ndeto eno na ndeto ingi ndaya Wambui geithika miarahuka muthenya wa umuthi kaunti ya Murang'a ni imwe ya kaunti iria cikoretwo cikimurikwo ni undu wa unyui wa njohi na to njohi tu njohi cia ibango tumenyithie undu uyu kana hihi ni uguthira kurumirira mitaratara iyo Ngatho Gicimo ni ndirakwamukira na njira yegwete ithuĩ ni turairie mwaki na tutianangite Murang'a iragwo niwe tongoragia na maundu maingi na ica ikuhi munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiuga ati no nginyagia njohi ngananie ituike ni yahuka gitaro-ini gia gatagati tondu mbeu njithi nyingi na makiria anake guku gitaro gia gatagati matwikire a kunyua na nginya magite micii yao na muthenya wa umuthi County Commissioner wa Murang'a etagwo Mukuria dukorwo ngiaraniria nake ndagika eno tondu ngirora thutha wakwa ni ukuona ni atabanĩtie gĩikaro na maabitha a thirikari ya county ya Murang'a
iguru rigie wandikithia kana uheani marua wa irabu cia njohi thiini wa kaunti ya Murang'a. Ndaigua agitwira twina irabu nyingi muno thiini wa kaunti ya Murang'a. Ndenda tunyitanire nake bwana Mukuria uka waririe eroreri a Kameme TV imwe kwa imwe na nigetha ukorwo ugitutariria ndeto igie njohi na mitaratara iria muri nayo na muthuri uri haha gwitwo Newton uko tutaririe ukorwo haha tutaririe mitaratara iria muri nayo igie kuhurana na njohi cia ibango hi wambiririe na ritwa riaku. Amaretwa yetagwo Patrick Romo wa Mukuria ni county commissioner wa Murang'a na nitukoretwo tukioya undu uyu no rito muno tondu andu itu ni meguthira tutangioya ikinya kahinda-ini gaka ni murona uria kurathie counties nyingi cia gitaru giki kia Central Region tondu ni urona nginya anake itu nginya matirahikania riu ona family ni yugithira na aria mahikanitie ri matirahota kuiga micii tondu wa maundu ma njohi. Andu aria angi ningi mandikitwo matirahota kuiga mawira tondu mundu uranywa njohi ni arari mukuruta wira na njira iria yagirire. Indi runyuite njohi iko affecta nginya meciria na nikio murona nginya tukigia na accident na maundu maingi maria mararehwo ni njohi. Nginya uhoro wa crime igakorwo igithii iguru tondu urona aciari aitu nginya ni maretigira guthie kanitha tondu mathie kanitha na keme kuingira mugunda matue avocado mathie mendie mathie magethe kanyamu ga kuria na tukaiga tutingirekereria undu toyu uthie na mbere ta thirikari no mwaka ukinye mwisho. Koguo umuthi twina kamite iria iheanaga marwa county ngima kiria koguo sub county ciothe ci guku na ni turenda riu twanjie uhoro wa kurora ba na kuria kungi andu manyua njohi nigetha kuona kana ni ciagirire. No ningi ungirora ni ukuona ati twina ba nyingi muno tariu kahinda-ini gaka twina ba 2,240 na riu aria ningi ona moritie nigetha maheo marua ni ta 3,000 tondu ni 2,970. Koguo riu tugakiona atiriri yes andu aitu ni marakienda gukiruta biacara ino ya njohi no riu ona tukiruta biacara ya njohi ri no makatumenye atiriri o uria andu aitu makuhagiriria kuria kuranyuo no maigiraga kiria maundu-ini ma njohi na tukaiga riu tutigukorwo tukiheana license kwi ba iria ci hakuhi na macukuru kana ona makanitha tondu ni ku affect andu aitu tutikuheana license kwi irabu iria ci micii-ini ya andu tondu urakora gatagati ka estate kwina ba na ni twiritwo ni andu aitu andu a Murang'a ni maigite ati ni marenda tugwithie na mbere ya tukoretwo twina ya irabu nikio twi haha muthenya umuthi tutanarikie nigetha njarie na thirikari ya kaunti ya Murang'a he karatathi gutuheaga statistics haha na watwira ati kaunti ya Murang'a irabu ni nyingi nginya gukira macukuru hihi na no nyende tugwetere hihi kundu kwiri gutatu na uri irabu ihana na ndaigukiuga aikari ni marauga irabu ici ituike cia kunyihanyihio na oho ri to irabu aria nao marugaga njohi ino ri murama murikana njira iriku. Thangi muno oguo ndaiga twina irabu nyingi muno ona gukira mathukuru gukira makanitha na ndigwiciria uyu no ukorwo wi undu wa gukuria bururi tondu turenda gukuria bururi riu uria tugite ni tukuriduce no riu ri no nyende gukuhe kerekano imwe kana igiri cia county nigetha wone irabu iria twina cio na no guhe ta sub county ya kugutagwo Mathioya. Mathioya twina irabu 235 na cio cukuru again cukuru kerea primary school 65 na secondary 32. Koguo ukona no ge combine primary na secondary ona ituka kuhereria namba irabu reke gutware handu hage reke gutware kundu ta Kahuro twina irabu 218 primary iria twina cio ni 70 na kiria na secondary ni 42. Eka kuhana ngerekano ya mwisho tondu ndikuhota guthie county ici ciothe no uguo niguo kuhana. Gatanga twina irabu 349 na macukuru mothe ni 90
na iri hakuĩ maita maigana matatũ nĩ makĩria ma matatũ kuguo nĩ tũkwenda members of the public matuteithie ũguo matwĩrĩte nĩ marenda tũtwĩke atĩ tũnyitanĩre mũndũ ta rĩu okorwo hihi nĩ wĩra ũrĩa ararutaga hihi no nĩ egũgĩetha kawĩra kangĩ tondũ nĩ tũkĩũĩ ũũ nĩguo andũ hihi magĩkaga nĩgetha mone gĩa kũrĩa no ningĩ no makatũgeria kũbalance aya nĩ wega ũcio etagwo Mũkuria nĩwe county commissioner wa Murang'a. Reke twaranĩrie na county secretary thĩinĩ wa thirikari ya county ya Murang'a mũthuri witũ Newton Mwangi no igua ũgwati ũrĩa ũng'etheire ciana citũ kana county yothe ya Murang'a na inyuĩ thirikari ya county ya Murang'a nĩ mũheanaga marũa hihi no ũtwĩre ũnyitanĩri wanyu na thirikari nene nigetha gũtigĩrĩra atĩ irabu nĩ ciahuka Murang'a o ũndũ ũmwe na arĩa marugaga njohi. Thank you muno Wapui. Ithuĩ as a county government twĩ committed muno to ensure atĩ baa nĩ cianyihio kana rather ũnyui wa njohi nĩ wanyihanyiha. Twĩ na department ya public health ĩrĩa twenda kũheana nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria ũhoro-inĩ wa gwĩka inspection nĩgetha baa ciothe igaikara comply na mawatho ma public health ituĩke cia kũhingwo. Na maũndũ maingĩ mũno ko tũhũthĩra watho public health coke tũhũthĩre watho wa Murang'a county na mũtutho no tũhote kũ-reduce by icio from around 2,000 to around 1,000 or so. Tondũ idea twĩnayo nĩ atĩ tũtikwĩra Murang'a ĩtigwo na thutha tondũ mũtikinya region nĩ ĩcambĩte nĩ gũtuĩka nĩ ĩranyua njohi iria nyingĩ mũno na ciana citũ iria youth nĩcio most affected na hata wakinya handũ ona twage youth na gĩkũyũ kiugaga ruru rutarĩ na tũcaũ ũcokaga nĩ gũthira rũthiraga tũtikia tũkinya gwĩte Murang'a. Koguo nĩ tũrĩa nginya public mũnyitanĩre na ithuĩ makanitha andũ othe a wendi mwega mũnyitanĩre na ithuĩ nĩgetha mũtũteithie tũhote kũ-reduce by ici nĩgetha ciana citũ iria nini tũicokie na mũciĩ tũicokie mawĩra-inĩ na nĩgetha matuĩke responsible people in the future. Nĩ ngatho na nĩ twacokia ngatho nĩ tũiguo na inyuĩ thirikari ya county mũnyitanĩire nginya na ngavana Irũngũ Kang'ata na arĩa makĩheanaga marũa ma njohi ũhoro ũcio nĩ mũgũtigĩrĩra nĩ wahuka. Na ngwĩciria mũthikĩrĩria wa Kameme TV we nĩ weiguĩra atĩ irabu thĩinĩ wa county ya Murang'a nĩ nyingĩ gũkĩra mathukuru. Rĩu no ngeithia andũ marakĩgeithanagia magĩkĩranaga gwata ndaĩ irabu thĩinĩ wa county ya Murang'a gũkorwo irĩ nyingĩ gũkĩra macukuru na makanitha maturanĩirwo. Na kwa ũguo nĩkĩo kuona timu ĩno ĩ thutha wakwa ĩgwĩte Njũng'wa gũcira nĩ atĩa magwĩka nĩgetha manine thĩna ũyũ o gwata arĩa marugaga njohi ĩno. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie ndangũgererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metu ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Thegio kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ĩhuke kaimana. Tũgĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu ĩkirie gũkorwo ĩkĩrũgamia motungata na nĩ thutha wa kĩama kĩa arigitani rũhonge rwa Mombatha kwanĩrĩra nĩ makaiga mĩro yao thĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mũcara wao wa mweri wa gatatũ o hamwe na kũrĩhwo marĩhi mangĩ ma bata marĩa marengagwo mĩcara-inĩ yao na marĩhi ma motungata ma ũrigitani ma NHIF gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Arigitani aya nĩ mokĩrĩire gavana Abdul Swamad Nasir nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo agĩkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake na arigitani aya. Ndegwa Gathũngũ arĩ na ndeto ĩno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Mombatha. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie kĩrĩro kĩa arigitani. Thengio muno wĩkũ studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na mũthenya wa ũmũthĩ Ndurumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka gĩikaro kĩa arigitani thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha arĩa maugĩte atĩ nĩ mekũiga mĩro yao igĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ kuona atĩ matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara yao o hamwe na marĩhi marĩa marengagwo kuma mĩcara-inĩ yao ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha na nĩngwenda tunyitanire nao hihi tukorwo tukimathikiriria. Na ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na kikao ya leo. Asante sana. Mimi naitwa Lelisa Adan. Mimi ni treasurer wa Kenya National Union of Nurses. So leo tuko hapa kujulisha wananchi na serikali ya kuwa wafanyikazi wa Mombasa County, madaktari wa Mombasa County wataanza mgomo baridi kuanzia kesho. Sababu ya sisi kuanza hiyo mgomo baridi ni kwa sababu ya kwanza hatuna mishahara ya kwenda kazini. We are not being facilitated to go to work. Ya pili, we are having issues with our NHIF
NHIF yetu iko in areas that, and we cannot get the services that we are looking for in hospitals. So na tumeona this issue, it's like we thought itakuwa imekwisha by now. From last year's MOU yenye tulikuwa nayo na governor, alisema by every 28th of every month tutakuwa tunalipwa mishahara yetu. So saa hii tunaona kama kuna failure on their side. And the problem is they are not communicating to us as members. They have not, I mean as employees, they have not even written to us kutuambia ya kuwa there'll be some issues, delays or what. So we sisi tunangojea tu don't have money. We don't even and we cannot force our members kwa situation yenye itakuja kukua itacost maisha ya mtu. Saa hii ndio one of the killer imekuja kujulikana ni kama one of the most erratic way of yani I don't know how to say it, but now staff are undergoing that. Tukiachilia tena iendelee in the next 2 to 3 months, we'll be losing. Moja ya hospitali ya pengine hatari ya kwamba wagonjwa hawatapata huduma. Organizing secretary for yenye na counties jirani ni undu wa mitambo gwiciria ni undu wa riera riboti iyo nikio tutaramia mukara na njira iria yagirire mururu wa Kameme TV ni ngatho ni undu uria uragitwarana hamwe nanie thini wa tabarira ya Ndurumeni Matuuraini no kwa ndagika ino njitikirie twambe tuikirie oro hanini nyambe nguthuke kuria marigiti. Kameme TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. O wikendi ya kinya mashabiki makometire gucana cia gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Huwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha wina mweke wako rabetika live sessionini ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigariko wa mathako magutha thaurira betika ici na ningi ukuruhania we shabiki wiigwe wi mucii. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV muthegi wa ruriri. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa darama ona ciegamba uka inyuothe tugose Jehova thini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kuitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri.
ndacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra ya Ndurumeni Matuuraini kũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩhunguraga kaunti citiganĩte. Thaa ici ũguo tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga na kũrĩa mũrimũ wa autism ũkoretwo arĩ thĩna kũrĩ namba nene ya aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mũrimũ ũyũ na makoretwo makĩhitha ciana ciao mĩciĩ-inĩ yao matekũmaruta. Na nĩguo gũtangĩkĩra ciana ici, rĩu mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũgerera MCA wa Mũrindũko Charles Nyamũ nĩ ĩthundũrĩte mũtaratara wa watho na ũrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ thukuru ciothe cirĩ na kĩrathi gĩa gũtangĩkĩra ciana iria cirĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩno, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Wainaina geithĩka tũmenyithie ndeto nyingĩ ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa autism. Thengiũ mũno kuria wa gĩcimu gaikwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kwa ihinda rĩrĩ ngĩrĩ cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa otoguo wagĩgĩkorwo gĩgĩtarĩria nĩ atĩ nĩ magĩkorwo kana nĩ ndereti ĩrĩa gĩkĩrehetwo nĩ MCA wa kũrĩa Mũrindũko nĩwe Charles Nyamũ gũgĩkorwo magĩkĩarĩrĩria ndeto ĩkĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa autism. Ũkĩririkane atĩ mũrimũ ũyũ ũgĩkoragwo ũrĩ thĩna mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ũgagĩkorwo atĩ ũnakĩgia aciari aingĩ arĩa kaingĩ magĩkoragwo magĩkĩhitha ciana ciao kũrĩa mĩciĩ-inĩ matakĩrĩ na gũkĩmatwara. No kũringana na mũtaratara ũyũ ũgĩkĩrehetwo nĩ Charles Nyamũ mbunge-inĩ ĩno, aragĩkĩendekithia atĩ o thukuru gũgĩkorwo gũkĩrĩ na irathi iria iragĩgĩteithĩrĩria gwĩtangĩkĩra ciana ici gũgĩkorwo ikĩrĩ mathukuru. No kwa ihinda rĩnjĩtĩkĩria tondũ Charles Nyamũ akĩrĩ haha nĩwe MCA wa kũrĩa Mũrindũko, tũgĩkorwo tũkĩrania nake na njĩra nyamũ cimwe. Thengiũ mũno gũkĩarania na ceceni ya Kameme TV. Hihi mũtaratara ũyũ ũkĩrehete mbunge-inĩ mũthenya wa mũthenya wagĩkorwo gĩgĩtengemania, hihi ũrakorwo ũkĩendekithia kĩna nĩkĩ gĩgĩtũmĩte ũkĩrehe mũtaratara ũyũ? Thengiũ mũno Kĩarie, niĩ njĩtagwo Charles Nyamũ Wanyaga kuma Mũrindũko, na thĩinĩ wa mbunge ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya gĩthomo, na nĩ ndĩronia kwĩna bata mũno tũkorwo tũkĩrũmbũiya aciari arĩa mena ciana ina mũrimũ ũyũ wa autism, arĩa makoretwo makĩhitha mĩciĩ-inĩ, arĩa matakoretwo magĩtwara mathukuru-inĩ. No ũgakora nginya ciana ici ciatwara mathukuru-inĩ iratwarwo ta mũtugo, itirakĩgĩa arutani magũitethereria, na tũgakorwo tũtirĩ na arutani marabota kwerewa ciana ici, na igakorwo rĩu iraigua thukuru nĩgetha inenehe igĩe na mĩĩrĩ na itiratetheka. Gwakwa gĩthomo kĩrĩa marabeo thĩinĩ wa mathukuru gĩtiramateithia, na nĩkĩo gĩtũmi ndĩreciria ndĩrona be bata tũgĩe na mswada ũgũtũteithĩrĩria ithuĩ ta thirikari ya Kĩrĩnyaga, tũgĩe na mathukuru mengĩteithĩrĩria ciana ici citũ cina mũrimũ wa autism. Na rĩngĩ agĩkorwo mũbango nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya, nona aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga rĩngĩ aciari arĩa marĩ na ciana ici megũkorwo magĩteithĩka atĩa? Aciari arĩa mena ciana ici nĩ tũkũmateithĩrĩria gũithomithia, gũcierewa, tũkũgĩa na arimũ mekũhota gũcierewa, gũitara wega, gũithomithia maybe gũkora ikĩruta mawĩra ma kĩmũciĩ na gũteithĩrĩria thĩinĩ wa mawĩra ma kĩbamĩrĩ, ona gwĩaka cio nyene, na tũgwete kũnacha talent nĩ ũndũ o mwana kwa gifted ngũrani ngũrani. Bau bangĩ mũciari nĩ gũkorwo atena wagagu mwana wake kũ thukuru nĩ aramenyererwo, nĩ ũndũ ciana ici ina special needs nĩ irenda gũkorwo ikĩmenyewa na njĩra njega. So twabĩtũkia nĩ ũndũ twarĩkia kũbĩtũkia thĩinĩ twageria twa implement motion ĩno, nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria aciari acio matige kũgĩa na wagagu, mwana wao kana nĩ arathoma wega, ciana ici kana nĩ irarũmbũiyo na njĩra njega, kana mabataro mao nĩ mararũmbũiyo. Yes. Ningĩ nĩ tuonete kũngĩ kũrĩ na mathukuru gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makĩrĩ na irathi ici na gwĩtigĩra atĩ gũkĩrĩ na arutani aya. Rĩngĩ ũũ nĩ mũbango ũgũkorwo rĩngĩ ũkĩhotekeka ihinda rĩigana atĩa rĩngĩ gũtigĩrĩra atĩ o thukuru ũrĩ na kĩrathi na wĩna arutani a gũtigĩrĩra atĩ nĩ maratangĩkĩra ciana ici? Motion ĩyo nĩ motion ĩroya budget, kana nĩ gũbatarĩkana gũkorwo na budget nĩ ũndũ wa gũthondeka irathi na kwandĩka arutani mena ũũgĩ wa kũnyitanĩra na ciana ici, na so no ikwete possible gũkorwo na kĩrathi o thukuru tũkĩririkanaga atĩ namba ya ciana ici toko inene mũno, so no ikwete economical gũkorwo na o thukuru na kĩrathi na mwarimũ. So maybe tũngĩ set up maybe within a sub county kana ward na tũkorwo na thukuru ĩmwe, na cio nĩ mũtaratara twĩ nau. Nĩ tũkũbota gũkorwo tũkĩkiga ciana ici bamwe na makĩria tũibe mwarimũ ũgũkorwo nacio mabinda maingĩ na aracierewa na agakorwo agĩteithĩrĩria thĩinĩ wa gũkũra. So motion ĩno tũratanyaga twĩke within 100 days tũkorwo tũkĩanjia ku-establish maybe tũkorwo na thukuru temwe tũgũthoma nayo, no ikwete possible nĩ ũndũ wa budget tũtarallocate mbeca ici, na yo nĩ idea ya raiswo nĩ chairman wa budget, auga tũtina budget ĩngĩbotithia county itũ gwĩka atĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa financial year ĩno ĩrathira mweri wa gatandatũ, no nĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩka kuma mweri wa mũgwanja
okabora maybe tukwajira thukuru imwe igire ithatu o tukithia okabora go tukibenchmarkaga na counties iria ingi na kundu kuria kungi kwina maundu ta macio ciugo ciaku cia muthia rĩngĩ mheshimiwa kũrĩ aciari arĩa mena ciana ici iria irĩ na mawathe maya wa autism na rĩngĩ kĩrĩa gĩkorwo kĩmera gũgĩkorwo magĩtigĩra atĩ ciana ici itirakĩhithwo kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩ o mwana aciaragwo na gĩtũmi na o mwana ena kaũndũ unique na ena kĩbeo ngũrani nĩ twĩtĩkire kũreta ciana mathukuru-inĩ nĩ twĩtĩkire kũruta ciana tũimenye na tũciandĩkithie wakorwo ina mawathe ũndũ ũngĩ ngwendaga kũgweta nĩ atĩ ciana citũ tũkoretwo tũgĩaka mathukuru ma people with disability no tũtiraririkana atĩ andũ mena mawathe makwa na needs ngũrani na nĩkĩo gĩtũmi motion ĩno ĩroka nĩ ũndũ needs ciao ona ngũrani nĩ ũgũkora mwana ũyũ tita mwana ena thĩna wa kũgũrũ atĩ no tita mwana atarona mwana ũyũ ngĩgia mĩarĩrie yake nĩ mĩritũ mwana ũyũ ngĩgia mĩtugo yake mĩkanirie na andũ no mĩritũ mwana ũyũ ũgakora ngĩgia ũrĩa ekaga tũmaũndũ nĩ ngũrani na ciana ici cingĩ so njuge o mwana kwĩ aciari ndĩmere o mwana ena talent yake ngũrani o mwana nĩ mũrathime na ũndũ ngũrani na koguo mengi expose thĩinĩ wa mathomo nĩ megũtetheria thĩinĩ wa waki wa community. Thengiũ mũno Kuria wa Gĩcimo no kiugo cio nĩ MCA wa kũrĩa mwena wa Mũrindũko na nĩ wagĩkorwo agĩtengemania mũtaratara ũcio wa watho na rĩngĩ agĩkorwo nĩ gũkorwo kĩhĩtũkia na gũkorwo gĩkĩrutithio wĩra nĩ gũkorwo kĩnyita itemi inene harĩ gũteithĩrĩria ciana iria irĩ na mũrimũ ũyũ wa autism gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo mathukuru-inĩ nĩ maratangĩkĩrwo na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kĩngũcokerie moro mwena waku wa studio Kuria wa Gĩcimo. Thegio ina wa kĩarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuma hau tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Nyahururu na kũrĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa Jua Kali mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nao nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa thogora wa indo iria mahũthagĩra harĩ gũthondeka indo ciao. Aruti wĩra aya maugĩte atĩ ndeto ĩno nĩ thingithĩtie rũhonge rũrũ na njĩra nene rĩu makĩũria thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata biacara nini gũkorwo magĩtĩkĩra ũthũrima werũ thogora wa indo ici. Mwangi wa wĩra nĩ mwandĩki witũ narĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake Mwangi wa wĩra angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka tũmenyithie nĩ marĩkũ marahanĩka Nyahururu. Thegio Gĩcimo o toguo agĩkorwo gĩtarĩria nĩ atĩ ndekere thĩinĩ wa Jua Kali nĩ mwe gũkũ Nyahururu gũkũ nĩ gũgĩkoragwo na andũ aingĩ arĩa makoragwo makĩrutĩra wĩra gũkũ no mũgarũ na maũndũ macio ndangĩgĩkora mwena ũyũ gũkũ andũ nĩ makĩrĩkĩtie gũthama na ndiũĩ nĩkĩ ndĩrĩa tũkorwo tũkĩnyitana na mũikarĩri gĩtĩ wao haha akorwo agĩtũtarĩria hihi kũnyiha kwa namba ĩno ya aruti wĩra thĩinĩ wa Jua Kali ĩno yumanĩte na kĩ no ambie na rĩtwa chairman hihi ũcokio tũtarĩrie gũkũ rĩrĩa njĩrĩga ndakorete kũrĩ na andũ aingĩ no thaa ici kũrĩ andũ anini nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thegio wa wĩra amarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Kariuki kana SK na kĩrĩa gĩtũmĩte gũkũ gũkorwo gũkĩnyiha andũ tondũ rĩu ũngĩrora workshop ici tũrutagĩra wĩra anake ũrakora anake moka mararuta wĩra thikũ nini ũgakora nĩ ahũta rũciũ ũgakora nĩ oire boda na ithuĩ andũ a kwĩyandĩka ũgakora mawĩra ma kwĩyandĩka nĩ maritũhire mũno nĩ tondũ wa tax na no tũrahoya ihoya ritũ harĩ thirikari itũ nĩ nyihanyihie tax nĩgetha tũhũthahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre tondũ ũrĩa tũragũra cuma goro tũkaremwo kĩndũ kĩrĩa ũrendagia 2,000 kana 5,000 ũgakorwo no wendirie 7,000 koguo handũ ha kuongerera mawĩra ũgakora andũ nĩ kũhinga marahinga tondũ rĩu wa wĩra hingo ĩrĩa wokĩte nĩ wakorire andũ marĩ aingĩ mũno gũkũ na bado nĩ twarĩ na anake twabundithagia wĩra anake acio twabundithagia wĩra nĩ tondũ rĩngĩ wĩra nĩ twagire ũgakora nĩ mathamire mathiĩ gũkua na boda ũrakora mwanake ndĩrabundithagia wĩra ũmũthĩ rũciũ ndĩramũkora boda-inĩ aranjũria kũrĩa SK ũrenda gũthiĩ. Na hihi na mahinda-inĩ mau ma gabere nĩ gwagĩkoragwo na monanio kana show iria mwagĩkoragwo mũgĩthiĩ kuonanio thundũri wanyu no nĩ mambarire kũrũgamio hihi mũngĩenda macokererio na mangĩmũteithia atĩa? Nĩ wega mũno wĩra kĩrĩa ithuĩ tũrahoya na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya ona hingo ĩrĩa wokĩte ndeto icio no ndaririe ta gũkũ Jua Kali rĩrĩa twathondekagĩrwo monanio macio nĩ tũthiĩte monanio maingĩ tũgathiĩ Nyĩrĩ tũgathiĩ Naikuru na rĩrĩa tũrathiĩ nĩ tũkorwo tũthondekete tũkandi ta tũtũ rĩrĩa wakinyĩra andũ kũrĩa macinani na ũkahota kumagaria indo iria ũthondekaga mũndũ nĩ arahota kwĩyonera kĩndũ na nĩkĩo tũrahotaga kwandĩka gũkorwo nginya twĩ na anake tondũ anake ona wamũtwara rĩngĩ show ta icio wamũtiga kũu nĩ gũkora nĩ endirie na ndekuma Jua Kali
nĩ egũthiĩ gũikara nĩ tũgũikara nake tondũ nĩ ũramũtigĩra indo ũgakora nĩ endiri. Thengiũ makĩria tũkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ haha hihi we no tũkĩrĩkĩrĩria no ũkorwo ũgĩtũtarĩria we ũhutĩtio nĩ kana kwaga wĩra gũkũhutĩtie atĩ we wĩ mũndũ ta mbeũ njĩthĩ? Thengiũ Mwangi wa wĩra hama rĩtwa njĩtagwo John Mwangi kana Kinga arĩa manjũĩ na ndutaga wĩra wa welding. Niĩ gũkorwo kwĩna ũguo bũrũri ũgarũrũkĩte rĩ, cuma nĩ ithiĩte na igũrũ mũno. Mũndũ ũrarutaga wĩra wiki ng'ima mfululizo nĩ aremetwo nĩ wĩra ũcio. Wĩra ũcio nĩ ũkinyĩte handũ ũkaga. Rĩu tũraruta wĩra ta thikũ 2 thikũ 3 na nĩ harĩa wonekera. Ũgekora mahinda marĩa maingĩ nĩ marĩa ũtarĩ wĩra. Rĩu niĩ thaa ici ndirĩ wĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ndoka gũkũ kũrora tondũ nĩ kũrĩ andũ ndutagĩra gũkũ wĩra ndakorwo nao gũtirĩ wĩra mararuta. Rĩu ngarigwo rĩu bũrũri ũyũ harĩa tũrorete no nĩ tũgũkĩhope cuma nĩ igũkĩgĩa bei ya thĩ, okorwo nĩ ta thitima ĩharũrũke nĩguo na at least kawĩra kau kanini koneka rĩ gakahota gũtigia kanyamũ. Aya thengiũ makĩria gĩcimo nĩ wagĩkĩigua kĩu nĩ kĩrĩro kĩa andũ a Jua Kali gũkũ maragĩkĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmaiguĩra tha na ĩkorwo ĩkĩgũithia thogora wa cuma iria makoragwo magĩthondeka nacio gũkũ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ nĩ wathiĩ na mbere. Nĩ wagĩkĩigua gũkũ arĩ na magana ma mbeũ njĩthĩ no thaa ici no andũ ta 20 magĩkoretwo magĩtigĩtwo gũkũ arĩa marageria kwĩnyitia na thirikari ĩngĩ ya gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria nĩ atĩ gũkũ nĩ gũkorwo gũgĩthũka nĩ magakorwo magĩthama gũkũ na ndiũĩ magũthama gũkũ magĩthiĩ kũ. Reke nyambe njoke mwarũkũrwe mwena wa studio na kuma gũkũ Jua Kali nĩ ya Nyahururu handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ we studio. Mwena wa Nyahururu tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Uasin Gishu na kũrĩa aruti wĩra a kĩganda kĩa mbaũ kĩa Rai rĩu nĩ mekinyĩtie wabici-inĩ ya County Commissioner wa County ya Uasin Gishu Edison Nyare nĩgetha gũtwara mateta mao ma gũtigithio wĩra na ũndũ ũrĩ na kĩriga. Aruti wĩra aya maugĩte atĩ thutha wa gũtigithio wĩra matigana kũrĩhwo mbeca ciao cia makĩria ma mwaka ũmwe na rĩu marenda Nyare akorwo akĩingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kĩhoto kĩao gĩkorwo gĩkĩonekana. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ Dan Wanga geithĩka na tumenyithie kĩrĩro kĩa aruti wĩra aya. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na kana aruti wĩra a kambuni ĩno ya Rai nĩ mathiĩte na mbere kũrehe kana gũikia makaya mao kuga atĩ makoretwo makĩnyamario mũno nĩ mwandĩki wao ũrĩa mandĩkĩte wĩra tondũ ndakoretwo akĩmarĩha mĩcara yao na ndakoretwo akĩmarũmbũiya ũrĩa mabataire gũikara mĩikarĩre yao ya kawaida makiuga atĩ maikarĩte mũno matakũrĩhwo mbia na nginya allowance iria mabataire kũrĩhwo matikoretwo makĩrĩhwo. Ũhote gũtwĩra rĩtwa rĩaku no twĩre gũkinyia thaa ici mũkinyĩte ũrĩa mwandĩkĩte wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Rai aramwĩra atĩ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Ngũgĩ na ndĩna mĩaka 22 kuma ndauma Central. Gĩũka gũcaria ũikaro gũkũ na wĩra no ikaro ndirĩ kĩrĩ ndona tondũ mbeca iria nyonaga nĩ nini citingĩhota kũngũrĩra ũikaro. No kũnjania na thaa ici tũtirĩ twarĩhwo mũcara nĩkĩo tũrarĩra nginya andũ aya me haha thutha wakwa ona ciana nyingĩ tũtihotete gũtwara cukuru na twathi gwĩtia mũcara nginya salary nginya iria twagĩrĩire kũrĩhwo rĩ tũrerwo mũndũ acoke kwao. Ni ndĩracoka Central kuna ndaumire kũu ndĩna mĩaka 20 na ndĩracoka gũikara kũ ni ona buroti ndirĩ no mũndũ agĩũka kũnjĩra atĩ haha atĩ ngathi ndĩrathi kũ ni kĩrĩro kĩrĩa ndĩrarĩra agĩkorwo nĩ arona nĩ hinya rĩ nĩ atũhe service itũ atũhe service itũ rĩ ni ngũka Central nĩ ngũgũra mũgũnda nĩ ngũhota kwĩgũrĩra handũ no ingĩoka itarĩ rĩ mũrenda mũnjũragĩre kũu ngĩka atĩa na gũkũ matinengera kĩrĩa kĩngonie niĩ nĩ ngũka no rĩu mũndũ aranjĩra atĩ njoi icembe thi ngarĩme na ndĩna mĩaka 20 ndũrĩte ndutĩte wĩra ndĩrathi kũhoya gĩbarũa kũ angĩhe service yakwa rĩ no hote kwĩgũrĩra nduthi na no njanjie nginya na kabiacara kangĩ niĩ ndirarega niĩ ndibunjĩtwo moko no ndingĩhota kuma haha itarĩ na mbia ndĩrathiĩ kũ na acoke anjĩra atĩ niĩ nyandĩke marũa niĩ nĩguo hote kuma ndĩrandĩka marũa atĩa we nĩ anyandĩkĩre nĩguo andĩhe mũndũ ndarandĩka marũa araikara mĩaka 2 nja. By the way ona no ire mbembe ciahandwo gũkũ nĩ thĩna ũratũrĩa na njiguaga kũrĩ andũ makorwo marũgamĩrĩire ũhoro wa iganda nĩ mwagĩrĩire kũingĩrĩra kati tondũ gũkũ nĩ gwa president ũrĩa wĩho rĩ agĩrĩire kũrora nake Rai na ritho rĩa tha tondũ gũkũ nĩ gũikara rwake na nĩkuo tũromithĩrio na nĩkuo tũrathiĩ ithuĩ tũtirĩ handũ tũrathiĩ atatũnengerete kĩrĩa gĩtũkoniĩ niĩ ndirĩ na maingĩ no macio tu. Twĩna ũngĩ Marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmanja wa Gĩboca na ndĩ mũruti wĩra wa Rai Plywood gũkũ Eldoret na nĩ tũkoretwo tũkĩgerera thĩna mũingĩ mũno na moritũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ kĩwĩra tondũ nĩ tũkoretwo amwe aitũ makoretwo menja matikoragwo magĩtarĩrwo thikũ kana mũcara
makoretwo maigĩtwo nja matihetwo marũa ma kwĩrwo atĩ matige wĩra no gũikara maikarĩte ũguo na mationaga mũcara na mũĩ ũrĩa gũkoretwo gwĩ kũritũ mũno mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ mũno rĩu ithuĩ nĩ tũrahoya ithuĩ tũkoretwo ona ithuĩ tũkĩruta wĩra tũkaruta wiki ĩmwe wiki ĩngĩ twĩ nja na hĩndĩ ĩyo twĩ nja ti atĩ nĩ tũrerwo atĩ mũikare nginya wiki ĩmwe aca ũraikaranga ũketwo thikũ igĩrĩ thikũ ĩmwe ningĩ mũgaikio nja rĩu ũgakora mathĩna nĩ makoretwo maingĩ mũno mũstĩrĩ arĩa twĩna bamĩrĩ tondũ tũtirahota gũkĩta bamĩrĩ citũ na kũrĩ mbeca twabatiĩ gũkorwo tũkĩongererwo ta mĩaka ĩna mĩthiru na mũcara nĩ wa adjustirwo no he mbeca icio cia nyongerera kana njahĩrĩra icio ciĩtagwo arrears icio nĩcio ikoretwo ningĩ irehete thĩna mũno tondũ personnel ũrĩa twĩ nake ndarenda gũtũ address ũhoro wĩgiĩ arrears araikara ũguo agatũiga na nduma rĩu nĩ tũrahoya mũno thirikari na arĩa marahusika ũndũ mangĩhota gũtũteithĩrĩria ũmũthĩ twĩna gĩikaro na county commissioner tondũ nĩ tũrae nake gũkũ aratwĩra tũrehe mararamici maitũ na ũmũthĩ nĩ tũrehoka hihi nĩ tũkuma kana nĩ tũgũkorwo twĩna suluhisho no ningĩ hoya thirikari ĩingĩrĩre mũno tondũ andũ aingĩ nĩ family ciao nĩ iromĩra mũno na igathĩnĩka mũno igateceka mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu andũ matirĩ na mawĩra gũkũ matirĩ na thikũ ciraihũra na atĩ wĩ mwandĩkwo wĩra wa kambuni ya rai rĩu tũkahoya o toguo mwario ngĩaria atĩ okorwo nĩ arona ndarĩ na wĩra wa kũigana atũhe mbeca iria cicitũ arĩ cio service ithuĩ tũinũke rĩrĩa agatũbatara nĩ agatwĩta arĩa magakorwo me available nĩ magoka marute wĩra no ithuĩ atũrekĩra gĩgitũ nĩ tũkahota gũthiĩ kana mũndũ nĩ ekũhota gũthiĩ na kũmenya shughuli iria ingĩ egũthiĩ na mbere nacio nĩgetha akĩone mũtũrĩre wake wa mũthenya na wahota gũthiĩ na mbere ndirĩ na maingĩ no macio. Sijui utaweza kutuambia sasa kutoka hapa mnatarajia kwa sababu sasa mko katika ofisi ya county commissioner mnatarajia nini kwa haraka? Mimi naitwa Joseph Chuma. Sisi tukitoka hapa tunatarajia suluhisho yetu sababu arrears tumehitaji haionekani penye imepotelea hata hatujui lakini inasemekana ya arrears ilitoka mapema sana lakini inaonekana iko uchanja mahali lakini leo hiyo uchanja lazima tuichue iko ama hakuna ndio tuchue vile tutafanya kuanzia kesho. Na mko kama waajiri wangapi ambao wana shida kama hizi? Sisi tuko watu wengi sana zaidi ya 500. Nĩ wakĩiguĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ thĩna wa mĩcara ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kambuni ĩyo ya rai nĩ kambuni ĩrĩa koretwo ĩkĩhe kana ĩgĩthondeka indo ciĩgiĩ bao na mwene akiuga hau no maire mbembe iria ciĩgũkũ na mbembe onacio gũtirĩ na maragĩtuĩka mũndũ akĩoneka TV-inĩ kana aiguĩke radio-inĩ akĩaria no gwĩtwetagwo na akerwo ndakũrĩhwo ũguo magakiuga thirikari hote kũingĩrĩra nĩguo makaya mao magithiĩ na mbere gũkĩiguĩka na mahote kũrĩhwo mbia ciao na mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere kũgacĩra. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga kũmũcokia studio. Dano Wanga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ aruti a wĩra kuma kĩganda-inĩ kĩa rai magĩgĩteta nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mĩcara ya kahinda ka mwaka ũmwe na thutha wa gũthiĩ marerwo mũndũ andĩke marũa ma gwĩbuta wĩra ona atarĩhĩtwo. Haya, ngwĩhoka no ũratwarana hamwe na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Facebook witũ nĩ ya Kameme TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimo Joseph, Twitter ĩkoragwo @Kameme TV Kenya, @Gĩcimo Joseph 1 kũrĩa ũraradĩria na ithuĩ na kũrĩa ũngĩona mohoro maya mothe marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra kuma kũndũ gũtiganĩte nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũregariũra na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga kaunti ingĩ citiganĩte nĩgetha tũkorwo tukiaranĩria na andĩki aitũ a mohoro mũthenya ũyũ wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ na kaunti nyingĩ mbura no irathiĩ na mbere na kũringana mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ mbura nĩ ĩringanire gatagatĩ ka mũciĩ mũnene oro ũndũ ũmwe na matũũra mangĩ matiganĩte thaa ici ũguo arĩa marahandire ndikĩũĩ kana hihi nĩ makĩhandĩte kwa ndagĩka ĩno. Haya, kana mbembe hihi kana nĩ imerete. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe riboti ĩngĩ haha na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ũrĩtie mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ athuthurie wega ũrĩa ciringi bilioni 15 na iria ciagaĩirwo ministry ya ũrĩmi nĩ ũndũ wa kũgũra bataraitha ya raithi cihũthĩkĩte. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno John Badi, kwahoteka mbeca ici nĩ ciungumĩtio. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario ya Badi akĩrekereria riboti ĩno. Address you on is a matter that we have sat as a committee last evening. Motion was moved by one of the members, it was seconded, and we adopted it. In fact, it was Honorable Nabina Bwera who moved the motion, which I will tell you which motion it is.
and it was seconded, was it by Dr. Mugo, who is seated next to me. And the members unanimously agreed. So now this is the gist of it. What is this accountability we are talking about? We, as members of the Public Accounts Committee, when we started our work in February, we agreed that as we concentrate on matters of accountability on historical accounts, which we are really working out hard and, to bring to speed, we will also be alert to continuous accountability in the government, ministries, departments, and state agencies. We will not close our eyes to emerging cases of possible corruption. There is a latest report that the money that this parliament voted in the supplementary budget for the acquisition of fertilizers, subsidized fertilizer, that there's a possibility of embezzlement, there's a possibility of fraudulent activities having taken place in the process of acquisition or procurement of the same. There is even there are chances that probably there is money laundering, that there could be illicit money transfers. A lot of issues are coming out in the open about this matter, and I'm addressing the media and I'm addressing the people of Kenya who have read about this new fertilizer scandal. As Public Accounts Committee, it is our responsibility to deter and ensure that we don't allow corruption to rear its ugly head in this country. And for that reason, and because this is a committee that is usually non-partisan and a committee that is not going to play politics, we yesterday took a vote as a committee, which, as I indicated earlier, was moved by Honorable Nabina Bwera and seconded by Honorable Dr. Mugo, and adopted unanimously that we ask the Office of the Auditor General to do special audits on the supplementary budget appropriation of 15 million, which was given, a billion, sorry, thank you, Honorable Mugo, the 15 billion that Parliament granted the Ministry of Agriculture. And we are coming in because this is already an expenditure that is already incurred. So the 15 billion that was appropriated to the Ministry of Agriculture for purchase or acquisition of subsidized fertilizer, we are asking the Office of the Auditor General, Nancy Gadungu, to ensure that proper audit is conducted, forensic audit is conducted, and report given to Public Accounts Committee within 30 days. We took a decision on 30 days, and that today, this morning, we have agreed. Aya tukiuma kuri kamiti yo ya bunge tucoke kuria kaunti-ini ya Murang'a na uria wari gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria ari ceceni-ini ya borithi ndagika ino ya Murang'a ni undu wa kumatha irua ria kuheo rutha rwa gukanyita ugeni ngwataniro ya Kenya Kwanza muthenya wa kana kiumia giki kaunti-ini ya Murang'a. Wa Iria aretha rutha ruru na niguo gugatabania mucemanio wa muingi mari hamwe na Raila Odinga rodumwe na atongoria a ngwataniro ino ya Azimio la Umoja. Tuthie mwekwe mwe nginya kuria kaunti-ini ya Murang'a. Wambui tumenyithie ndeto ino iria irayumiria kwa ndagika ino. Ona mungitua ati ni ngatho gicimu umuthi Murang'a itwikire a beehive of activity nta mwatu wa njuki maundu maria marikuo ngirora haha ndena gavana wa mbere wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria na turugamite nja ya borithi ya Murang'a ni tondu ni agukite umuthi kuneana marua tondu kwina mucemanio urathagathagwo gutabanio guku kaunti ya Murang'a muthenya wa kana wa Aramithi. Ndikwenda kuheana details tondu ari haha reke eyarie ni ndakugeithia na niguo geithia mwirori wa Kameme TV ni twakena ni gukuona no twire umuthi ukire borithi gwika atia wina jeshi ime kumagaritie. Ni muthi ni kijoi wa Iria na ndina shareholder ni ndina hisa guku Kenya ni ndiri umwe watu wikiria ati ndina hisa guku Kenya koguo umuthi ni tugukite guku kwa headquarter ya borithi ya Murang'a tondu ithuĩ turi admitted live na ni mui
ndereti ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ na ndereti ĩyo nene mũno na ndereti ĩyo nĩ nene gũkĩra Sava. Ndereti ĩrĩa ĩho nene mũno nĩ ndereti ya andũ amwe Kenya makĩrwo ti shareholder atĩ matirĩ share gũkũ Kenya, tondũ ĩno ndereti ya gĩthurano na kwa gĩthurano ĩyo nĩ ithiaga na mbere. No Gachagua oigire mũndũ wothe ũtamathurire na mũndũ wothe ũtamahire mbeca hĩndĩ ya gĩthurano ti shareholder wa Kenya, na akiuga agĩkamakora magĩteithĩka na thirikari ya Kenya akamaruta amacokie na hau thutha nĩgetha ako iria mararĩa no iria mararĩa mangĩtigia nao no marĩe rũitĩki. In short yaugaga mambe marĩe cingĩthira rĩ mamĩe na ithuĩ tũrĩ kana matahĩke na ithuĩ tũrĩ kana hatũkĩrie rũitĩki matigari marĩa marĩkia kũrĩa. Rĩu ũmũthĩ nĩ kĩmũreka. Rĩu ũmũthĩ tũkĩte gwĩtia kũheana notice twĩtia rũtha tondũ nĩndĩtagia rũtha tondũ twĩna mũcemanio wa ndĩa nyeki, mũcemanio wa non shareholders, mũndũ wothe ũtarĩ shareholder wa Kenya ũrĩa Gachagua aroigire tũcokanĩre twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũratwĩkire ithuĩ igai rĩa Kenya tũtirĩrĩ tũgwĩka atĩ na tũgũthiĩ nako. Koguo nĩ tũgakorwo na mũcemanio Murang'a taũni na rĩu mwenye ni harĩa andũ acio matarĩ share ndĩ harĩa igũrũ mũno ũngĩtara hau andũ atatũ ndĩ hau ũguo. Koguo mũcemanio wa non shareholders nĩ non shareholder ũrĩa mũnene tondũ matiendaga kwanja kũnyona ndiĩ manjuragia kĩ. Mũcemanio ũgakorwo kũ? Mũcemanio ũcio ũgakorwo Mothers Union na tũkarĩria andũ gũkũ taũni na Raila nĩ agoka na ndĩreria mũndũ wothe ũtarĩ share thĩinĩ wa Kenya. Acio nĩ andũ arĩa matingĩthomithia ciana tondũ ti shareholders matirĩ na mbeca, ndũngĩhota gũthiĩ thibitarĩ tondũ we ndũrĩ shareholder, gwaku nĩ kũrarĩrwo we ndũrĩ shareholder, igoti gũkũ ũikarĩirwo nĩrĩo piũ tondũ shareholders nĩo makĩrĩhaga magoti na acio angĩ makĩrĩage. Mũndũ wothe ũraigua atĩ ti shareholder ũguo Gachagua araugire na ũraigua atĩ kekio Gachagua araugire ndĩ kũrĩo nĩ andũ angĩ nĩo mekũrĩa moke tũranie atĩrĩrĩ tondũ keki ya Kenya tũtikĩrĩ kuo rĩ tũkũrora nako. Muoroto wa mũcemanio ũyũ ũgakorwo wĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũgakorwo mũkĩarĩria Wanjikũ wa tũgakorwo tũkĩũria Wanjikũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũratwĩkire bũrũri-inĩ wa gayanwo harĩ shareholder na andũ matarĩ share. Acio matarĩ share mekwenda twĩke atĩa? Mahota kuga ũrĩa makoiga mahota kuga itũkĩgaĩrwo bũrũri witũ wa andũ arĩa matarĩ share acio na hisa, mahota kuga hihi tũgĩkĩrwo ndege arĩa matarĩ share na twĩkĩrwo marori na meri tũthamio tũkiume Kenya, mahota gũkiuga twĩtie share itũ kĩa hinya o ũrĩa makoiga rĩ tiguo tũgagĩka tondũ haha nĩ ndĩa nyama na ndĩa nyeki. Koguo rĩu ndĩa nyeki nĩ igatũngana nĩgetha onako ndĩa nyama nĩ nini rĩ tũmenye ũrĩa tũgũciĩka ile tũgĩcithaithe kana tũgĩcithane ya kũgonia kana tũrĩe tũgĩthire. Hihi tũtanarĩkie no nyende tũtarĩrie nĩ gũkoretwo na mĩario ĩgiĩ ngwatanĩro ya wa mahinda tũgũkorwo tũkĩrengera riboti ĩyo hau mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra ũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Ndurumeni Matuuraini. No kwa ndagĩka ĩno tũkwamba gũikĩria ndagĩka cigana ũna cikĩhanda mũnyugĩ thaa 7 nĩ ngũcokereria na mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows